ni uraigwa murage ringi ni arahitirie nigetha murage haria araguire farafara acoke laini nake mundu uria wi haha urathikiririe nake athikiririe amenye nawe your side of the story. Yes. No ringi mundu arathia karengaga part kau kanini akauga this part ni gwahire mweri 18 December 2024 na hindi twahigurite ona mweri umwe ndwathirite branch ya Naikuru branch ya Naikuru ndanite mweri umwe na guku gikihia ndenda gutariria kahora. Okay, haya niiri nida space iria yatigarire ndingeiganirire haria ndari so ndabidirwo ku move from how nigetha njuke Kimbo nyume Ruiru njuke Kimbo njuke haha ndi muthenya wa umuthi ndoka ndatindika wira tena matumwo ringi na matumagwo na mbeca nyingi ngugi witu matumagwo na 10,000 ndi mucindire mwana kio cio na mundu ucio watumwo ri ni mundu ucio urari uguo turaria ni mundu ukuwi ndauga ni mundu ucio urari uguo turaria yangi maragia ruge tutangiguithania nikio ndirauga mundu ucio urari uguo turaria ndigatumire ritwa mugikuyu ndike ndatumira terms njuru no ndacokera ringi ndakwira mundu uria niwe undehire kuma Nyeri anyabatia ajiga iguru adehe ha gacumbiri na no we o mundu wadehe gacumbiri ona ndambata muno makiria ona gacumbiri gakoriri agatikega reke ngoe guhurithie guhurithie thi nikio guti mundu tarakaraga tondu riri ona ngirona social media ni andu aria maturarwa ri turahurwo o agikuyu aitu agikuyu ni marahurana ta riu ri ona tigathie kunene ri guhe station wira na ndiramiriha mbeca no mundu ari ku thiini ri ni agu criticize ageka marketing na ndidihe iria marketing njike agacoka oro hau aga criticize wira na ku ndikuhete na ni murauga atiriri ati hingwe ri ni turakana ithui turaria ruthiomu ruru na twamwira mataru ni njui atiriri ngendo wakwa ngihitia ri ni ndinjire ria ndumagira nigetha ndakana cokere undu ucio nie ngugi ungihitiria kana nie nguhitirie ri ni fataire ngwire na ni wahitia no ti ngurage tondu ira gukuhura ngigucokagia na mucii no hure ngendo wakwa na ndimuigate nja wa kihingo ngumuhura na ariko makwao arikomoro gwaku no amuigata nja ni kurora ungigeria kurora no thie wike analysis njega andu aria muno turahura ni ithui turari uguo o ithui enyewe na tukuhurana twathira tukauga na arikorwo ni tuoi Nidakugeithia mwirori wakwa choke kunyitoga ni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi nijito Ngwa Karanja MC Mubui wa bari ya Marigo ranya mukreme kweme kumagia Modern Furniture Pacific guku turi ni main headquarter guku ni kundu kwa bata muno gwitagwo Ruiru na ngwiraga guku nikuo tukwendagiria ite ungienda giti giothe kana indo cia bao ciothe uke guku giti aiko ni gubatara metha angiko ni kubatara shurak indo ciothe ureciria urabatara cia nyumba guku kwa Modern Furniture Pacific ni cio tukwendagiria indo icio tukurikani ona ikorwo wina wabici ugogo kwa Modern Furniture Pacific ni tukwenderia indo ciothe ciaku cia wabici na bei facile twakwenderia gitanda tukwendagiria gitanda oro uguo tukwendagiria gitanda twakwenderia mattress na duvet uguo ni kuwa ati waingira guku showroom itu ukuma wina indo ciothe iria urabatara cia mucii waku kuma cia kitchen kuma cia bedroom kuma cia sitting room ginya urere na indo ciothe urabatara nigetha gutigira ati ni wakorwo ukiona indo cia kirathi kia iguru ikondoro cia Modern Furniture Pacific ni roretwo na njira njega nigetha gutithiria ati riria we ukomete ni wagia na toro mufaciriru na ni cia bei ngurani itikira gutucerera guku mwena wa Ruiru kana uthie branch ni citu no tukunengera thimu yaku nigetha aiko ni kwenda mama motungata maria turakunengera nigetha ukorwo gitwariria na ni njui tuko twina CEO wao thiini wa gikaro giki nikio kwenda kunyita geni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi nigetha ukorwo gitwariria no barendaya ukorwo kirora namba icio nigetha ukorwo gituhurira karibu sana. Thank you twina CEO wa Modern Furniture Pacific Mr. Murage, how are you? Kuhana atia by the way ria turigaine nie ndiatigite DVCC ndorete ndwatigite DVCC nigucera na Mbote
Ujira na bote boni ndari ona nderu. No ithe to ndirakura. No rakura. Na mo meciria no maundu no marathi magikuingagirira. Maundu no ndirathi ngiandandukaga. Na no ndiragithii ngimaga from this level to another level. Na ni wonete rukungu na rimwe ukona mawega. Kwiragwa atiriri. Kuri Kilimana ni kuri Muikuruko. So gutiri yothe Ngugi wa Karanja uri koragwo wi Muikuruko-ini. No nginya kuri koragwo na Kiambato na Giikuruko. Tareke nyambe ngurie kiurio tana tugeithie abo tugeithie nigetha ndina ciure cigaro na kwenda gukuria. Muri andu wega TV ya Ngugi wa Karanja. Twihana Ngugi wa Karanja. Ngugi wa Karanja umuthi njetereire unjurie ciuria nguretwo danger wa online kuma thutha mwaka hakuhi mugima ndikoretwo niki giatumire ume social media nyumite social media no ni ngugicoka ndiraumite na uru ndaumite o mundu ni athia kwita kamucemanio akona maundu mari oreka kana ni magirire kana matiagirire Ngugi wa Karanja wajanirie na ni ndinyire ndi kundu kwari kwa bao twambataga iguru kuri kwa kundu kwa bao ugoka wambatanetie nanie nginya muthenya wa umuthi turi so ni kuga we wi murata ni kuga we ndungirora thutha so ngauga atiriri gitumi ngire social media ri ndikirite na utundu social media niwe tumite niyo iginyiti haha so ga appreciate muno social media no turaririria muthenya wa umuthi ni undu waki mwajanirie na ninyiri wa Karanja riria wari na branch imwe mukijukiria mukinehe Nairobi mwaka wa 2023 December tukilaunch 2024 January 27 tukilaunch dukengi Naikuru mweri ithano mweri wa 10 na kuma mweri icio ithano ri mweri wa 11 utia kulwo ugithie wega maundu makwa matia kulwo magithie wega kuma kuhingura branch yakwa ya Naikuru ona rimwe ni ndikiraga uguo ngeyuria ndamihinguraga yake kwina andu makoragwo kwina andu maroragia na kwina ritu ciathia uko nenda-ini ati ni wahingire Naikuru ni ma no wahingire duka ya Naikuru yes I close it business andu aingi matio yatiriri ndiri hau nigetha ngoro ndina ngumo ni ati uria ndi duka nyingi duka ni kiria irarehe metha-ini hwaini is about the profit kiria kiroka metha-ini hwaini so kuhiga gwakwa kwa branch ya Naikuru ri kwari na reason nyingi muno kindu kia mbere ndakwira kuma ndahingura branch ya Naikuru ndiahumukire niguo maundu wambiriria maundu kwahia na gwacino no agikuyu waitu waya majaka waya magwaka majaka maduta Nyeri madehe Nairobi majaka ndahingura branch Naikuru ni ndikika Naikuru ni kuo gwakirehire mbara kana ku kwarehire mbara ona mweri ndwathirire na Ngugi witu ithui twari umuthi na nikio uka kunjariria tondu ni uraigwa murage ringi ni arahitirie nigetha murage haria araguire farafara acoke laini nake mundu uria wi haha urathikiririe nake athikiririe amenye nawe your side of the story yes no ringi mundu arathia akarengaga part kau kanini akauga this the part ni gwahire mweri 18 December 2024 na hindi twahingurite ona mweri umwe ndwathirite branch ya Naikuru branch ya Naikuru ndaninite mweri umwe na guku gikihia ndenda gutariria kahora okay haya niiri nida space iria yatigarire ndingeiganirire haria ndari so ndabindirwo ku move from how nigetha njuke Kimbo nyume Ruiru njuke Kimbo njuke haha ndi muthenya wa umuthi ndoka ndatindika wira tena matumwo ringi na matumagwo na mbeca nyingi Ngugi witu matumagwo na 10,000 ndi mucindire mwanake ucio na mundu ucio watumwo ri ni mundu ucio rari uguo turaria ni mundu ukuwi ndauga ni mundu ucio rari uguo turaria
ngimaragia ruge ngi tutangĩiguithania nikio ndirauga mundu ucio urari uguo turaria ndigatumire ritwa mugikuyu nduike ndatumira terms njuru no ndacokera ringi ndakwira mundu uria niwe undehire kuma Nyeri anyabatia ajiga iguru adehe ha gacumbiri na no we o mundu wadehe gacumbiri ona tandabata muno makiria ona gacumbiri gakoriri agatikega reke ngoe guhurithie ki guhurithie thi nikio guti mundu tarakaraga guti mundu taraka tondu riri ona ngirona social media ni andu maturaro ari turahuro o agikuyu aitu agikuyu ni marahurana ta riu ri ona tigathie kunene ri guhe station wira na ndiramiriha mbeca no mundu ari ku thiini ri ni agu criticize ageka marketing na ndidihe iria marketing njike agacoka oro hau aga criticize wira na ku ndikuhete na ni murauga atiriri ati hingwe ri ni turakana ithui turaria ruthiomu ruru na twamwira matariu ni njui atiriri ngendo wakwa ngihitia ri ni ndinjire ri andumagira nigetha ndakana cokere undu ucio nie ngugi ungihitiria kana nie nguhitirie ri ni bataire ngwire na ni wahitia no ti ngurage tondu ira ngukuhura ngigucokagia na mucii no hure ngendo wakwa na ndimuigate nja wa kihingo ngumuhura na ari komakwau komoro gwaku no amuingata nja ni kurora ungigeria kurora no thie wike analysis njega andu aria muno turahura ni ithui turari uguo o ithui enyewe na tukuhurana twathira tukaugaga nari korwo ni tuoi tari ungihura unini omuthiri for example uhure thire ndunateithika na kindu ndituika murage Ngai niwe waugire murage ni akuma Nyeri amurehe Nairobi agitua matua macio na kwi andu maria ni tondu wa murage nie gwakwa andu acio cire ni agikuyu atheri ona mundu uria wothe ukaga showroom ya Nairobi ni oi ona ya Nyeri ni agikuyu me hau no guciria njira iria ndiagerire ya kuga uhoro ucio ri ni andu matinanyita na njira iria yagirire ndiraugire gwitu ithu turari uguo turathia ri tutiragira njira iria yama ni turahurana muno ithu agikuyu kwaja wewe ina platform ri ta Ngai ino akuhete no turaria nayo ri wamenya wina platform teno ri we ni wonaga ta wiguru muno wari angi tona Ngai agiuga ndugukinya handu ngithi you are right ndugithi handu Ngai agiuga nduguthi you are right niwe ukoragwa twite matua Ngai agiuga tariu ni mutina menya ni undu wa radio station fulani andu mamenyire kumodio Nyeri makinyitira makinyabatia makindehe haigu waya madehe haiguru ri niyo marenda kunjoya mandekie thi ngurie kiuria kimwe ngugi witu ndiku ici mugikuyu ri tariu nguhitirio muthi ni ndingikwira tha ici ha ngugitirenda thie ndihithe handu ngire ngari ni yakwa gutarire thimu-ini gutarire ikie social media account na andu milioni na hindo ndina namba yaku ya gukwariria no njaririe uje na ndirona handu rahiti handu rahitirie ndirona handu utanagira faranje kana niyo yatumire nyambe thie ndihithe nyone nikingwika menye ni mikakati iri kunguoya nigetha hote guikara bururi uyu tondu wanaigwa Nairobi ni mugunda wa mahiga trust me ni mugunda wa mahiga there is not joke hedi oroigite kwira andu maroigaga ati oroigite ni oigite ndungiandika mugikuyu ni ndiraugire uguo no ngwiciria mundu uri utanacoka ndanacoka kuona video yo yothe tondu ni gutinio turatinio ni gutinio iratinirio ndiramerire atiriri ikuyu-ini gwitu ri ni ngwenda twirute kwendana macio ni mawoni makwa ti mawoni maku ngui wa Karanja ti mawoni ma Mbote Njogu ni macio ni mawoni makwa ni murage kiumbe ndoka ndauga atiriri inari korwo gikuyu-ini twiruta kwendana
kwendana tutikerute njaga itu to nitwirutire mu nitwirutire njaga itu muno ati ngugi ndingimenya uria ndingika ngutegeri for example ngwire ngugi ndungiko wina ga scenario ka mundu anagwa kokabata ugacoka wa muroro ugukonaga ngoro yake nitetarenda githii na mbere riria ndonire uguo ri ngigeria gwiciria ta murage gwikatia gitua mundu ucio ni utanjui ri ndakanjura tondu ndanjui ngugi mundu utakuwi ri ndakuhuraga ngikuhura au kwanjia kutwaria hoya wi wama ni ndoka ndahiga branch ya Naikuru no gikuyu no andu aya itu ukumatigira branch tondu thito nginya nikukiota maira mothe ngigire hau ngwihokere hau ngwire we ni ndakwiyokera andu kio ni ndi Nairobi na shughuli ingi we no yo kumenya atiri gwikati ona njige yakwa handu o wirutanirie tuthondeke branch ino kiriria urute wira ukaiga yaku we urenda cia wici urenda cia haramu tibega reke twirute kwendana ugu ni kuatiri urigaga atiriri agikuyu ni turite njira ni turite ni tumite jawareri ni tumirio rindi ni turire ti ati ni turari ati tutaumite ni tumire jawareri no twerwo ri ni twikwandika social media ni tuwirumi ni twikwaria uria turenda kwaria ni tutongoretie ona kuhura tuhuragwa andu aitu na kuhura tuhuraga andu aitu in business ri uria ndikitie kumenyana kana ngona kuma hindi o ndahirwo ri ndehereirwo ni andu aingi muno aria ndeciragia ni warata andu aria manyenjagira marima mathiete mehingirite no tuthimo muhure rucio kurihana muhure hura piu hidio ndi innocent nikira ndingihurura kio ngugi haha na ikohe mundu ngihota kuhura na thiaji harwe o muthi no mwaki ucio wokire 2024 mweri 18 December na ndiari kuo kihanika ndiri kindu kingi ngihota kuhurika nakio na uria nderirwo ri niguo ni onani njugaga no mugikuyu witu ri niwe ukire amenya mabanga mikakati mamenya uria tuguci na ndubangagwo na muthenya umwe ukoragwo yundu mibange na mieri na kama kamenya nguru yaku hari iri marigire gucina nduka ni kirondo mangiacinire showroom andigia kigwire undu munene niki macinaga hingo ciothe macinaga factory macinaga ngoro ya nduka tondu macina ngoro ya nduka ri branches cia kiaga hinya okay Mulaci uko ina hinya ate na machine cia kwa ringi nyuthire China ndagura China nigetha hote kuruta kindu gitagwo mass production we ni witikagia kwi andu makuhura gi siasa mendaga uthire of course ukwagatia ngugi ukwagatia na ndakwira no andu aya marario turaria no twario uri tugatwika tutiwe kunyita mic riu twario ugatuika atiriri mundu ucio ri abataire arugama iguru wa maiki ri ageithani ikare thi well and good na ndirarega tutirathimirwo maundu mothe nie ni njui hakwa ni ndiri muthomo na ni njui kwinyihia na ni njui kuga sorry tondu kuga sorry guti handu ni gukutuma ngikironda acha no sorry yo ndirauga ri ni uma purpose ndimiuge akoduma purpose ndimiuge ri andu ni twitikire kwirana anima ni twitikire kunyitanirira tutiri na andu angi ntamukwanyu aiko mwaciarirwo muri atatu nduri ungi uwe nduri na mutirongerereka so no nginya murute kwendana no nginya mumenye riri ni ifuri no nginya twirute kuiganira ifuri riri turi haha tutige kwiruta ati ndingikenerera ng'ani agithira atia ngugi ndanona ukihuru ngauga tondu ndenda guthie ugutetera social media ri ndakuingiria haro-ini ingi tondu riu nguthie ugutetera njiru atiriri ho ngaki maundu maingi tungigeria kurora social media andu aria angi matihuranaga uguo
ona kabiriri ingiti horanaga by the way taru ona andu itu twahura nwe taru ona turona nginya ona ndora mahuragwo nginya hunjia ri mahuragwo wa Gikuyu tu no aga ngucia kabiriri ingiti thina itire thina na kwaja andu aria mereka wega nio mararumia na tugacoka tugathie tiri reke tu twa kwenderera mundu ucio tukamwenderera tukamwaka maguta kundu guothe ni twapustire kitu mwike wega tukamwika wega tukakimwambatia tukamutwara gacumbi nake akinya haria riu akambia kurumia aria angi nake akona taiganira na nikio Ngai augire ndangikuhe kindu giothe ndungiheo kindu giothe ngugi no nginya uko ni uri kaundu Ngai akoragwo ndangikuhe tundu ya kuheria kaundu kamwe nigetha gakunaia nikio kwiragwo hena migwa ukaigwa migwa ugekira kiratu kamenya hau ndirahutiria handu hatari hega ukiruta kwinyihia gutiri kindu kinginyiti hata kuruta kwinyihia. So the point I was making ni akuga atiriri ni twicoke roi niturite njira twicoke roi mukaro nituthukirie CV nituthukirie kuno tumiagirie twina hinya na nithu tutongoretie biacara-ini Agikuyu ni thaa ici ri ndina andiko igana gwakwa ni ingi muno ni ndicaguraga wewe ukawe mujaruo wewe ukawe mubaruhia wewe ukawe mugikuyu wewe ukawe wang'anie no ngoro ni irakinya handu wona ritwa Kamau wona ritwa Chege wamenya niyo maragucindira na ukaigwa atiriri wita mundu ukaigwa atiriri kai aiko handi na marua ma 20 maritwa matari maitu ri na ndina marua 30 maritwa maitu kamarora ni maya na maya riu uragia ni connect ukauga ati mundu aibagia na kwa ukauga ukajia na kwanyu waikaikara kwanyu ukaigwa kurakuruma muno ugatest na gukukona hiyo utirakuruma koro wita wengugiri wajagia guthiri kuria gutarakuruma ukona yeye aija kai guku kwega atia uthia ugitesta aka kai guku kwega atia ugakinya handu ukarungiriria ki hari unatio hari ni una hena shama in business because business this is not an NGO. This is a private business. This is a private business. Gugidia kuririe atengi ukakuiga modern furniture ndajirie gatuke kanini. Ngai agikarathima. Aikaigwira tha. Gagiuka mugiuka mukiona mundu uyu ri tungimunyitira no akure mukinyitira mukinyambatia iguru. Ngugi murakira kunjura kuma iguru mundekie thiniki na ni tuonete ingi makire kiothe kadro na arataito makire kiothe tukamambatia mana tuteithia mana teithia andu mathibitari-ini mana matwara no gikeno gitu ndumone ni magwa tamago takwikindu guteithika nakio ni yani ithu turahura our heroes twenda kumanina those people has muscles ni turenda kunina Gikuyu-ini we want to finish them hena ndimwe hena Mũgĩkũyũ igira ati Gikuyu ni gia kionuhu no witikani na Mũgĩkũyũ ucio ndio giti ogwo ni kidika niguo ni thimu ya icokagira no ngire akiuga Gikuyu ni gia kionuhu tondu tukuga ogwo nawe ngugira ucio tuhurwo muno bitiguo twirwo inyu mutiratwenda ndite Gikuyu-ini miaka mingi na niyo customer aria kuingi no mundu uranyita ni ati ndirauga na mundu unyonaga oku online ri ni aramenya muragiri aragiria kuminia ati ngugiguria atumia ingi maria hama na mu comment mujire mawigwa makiwa ni kaithikiandika Mũgĩkũyũ ndigiandika yani tiga ni undu matangiuga ona hena mundu igwire akiuga atiriri na ni mwa social media kaiga murera ati nginya ona andu kwinya mundu no tangiandika andu aria macianirwo nao tiga we oiga Gikuyu tiga riu oiga Gikuyu na ngwire for the fact wajia business ri ndukanende kuiga family hakuhi tondu riria wamiga hakuhi no affect maundu maingi muno kaba umuteithagiria ari haria niguo ndoni muteithagiria ari hau ukamwira mundu witu nyita ici ugathii ugeteithia no ndukana murehe biacara-ini gwaku tondu ni ukekira karigi tondu mungigatwa gutigana ugatuikaga ndumwendete nikio watigania maundu maingi so ni kiria ingiuga
aikohe mundu uri hau ndirakire ndirageria atana kunyita uri uraigire bas ni atuike clarified kuga sorry ti kuhotwo aikoro mierio ni ra no mundu uwi umari na mundu uwi ena twana nyumba na ni atukunyaga agatwire no niyo farari ni oi ndiramina gakuga atia na ni oi muragi araugaga atia na niwe oguriga niwe gagikuyu toguo muragi aroiga niwe ukwamba gukwa statement ya mundu ona ukimuhuraga no eka mundu mara mangi wambe yuria atiriri ye aroiga atia niwe gakwiyuria iyo no tanamba kuingira thini wa mwaki-ini wa social media na gutindikanira nake wapuke yuria atiriri mundu ucio ni maniga statement yo ona ringi ume classify uge ti njega igina ti njega no riri message yake ra yuma thutha wa ciugo icio ni iriku na niwe gabe mwiyuria atiriri tuyuria atiriri ndenda tuyuria na ithuĩ turerorera ri uguo muragi aroigite agiku ni turaninana kiu ni kiuria kia mbere wabataire wa mbere uria mbere ucokie ri ukarora atiriri thiutuku mbere utuku uigire ku social media uigire ri TikTok ukore mahariria riku ringi ni gitonga kimwe kirachambuo ona ni kurora uguo ndekani mati muigwire thama uno mwana wa uyu ni mwana witu na riu mundu ucio marahura ri ciragwo no ire maita cemanagia na ni ndanona uguo gona ndura twacemania mani uyu uragwamura kundu gwamite na uguo niguo ndana mumena ye ndugandingienda kumuona the point is korona kuhoteke tutige kuhurana twi rurire rumwe no tugere farajega na reke twiragwo ma tondu kwirwo matikuhitirio niguo gutuma ciana citu iteithike niguo gutuma ciana citu cione mawira twamera ma tondu makumenya atiriri hari undu ndika social media kana heka undu ndiuga kanifis miaka yakwa ngugi wa Karanja heka undu ngika gagufis miaka yaku nini ndoraga kambuni iria ciana thira ngathie guthoma history andu ta kambuni ta Nakumat ukarora cianinirwo ni aruti a wira na aruti acio wira mari kuri acio endia kana aria mekuri maguthiagira mari cinia maji na riria ringi ungiremwo ni kumariha ri nginyona o mariho we ukiaga mbeca nao mariho ni wajirie gukwama kumariha na no marajirie kwenjera kuria mariagira niyo matongoretie na guthie kuheana ndeto njuru thiurure kambuni nyingi iria ciana haragana kana itianjagia na aruti a wira ngui witu thiurure mark my word uthio thome history they start na matikoragwo makimenya uguo ndirakwira riria ura thombotha hari uriaga no ukanyua riria CEO waku kana mutongoria waku akaga kana aje gukwama kumuriha ona eno konera thina ni kionda ugire kindu kimwe less people stay in their line even bank don't have mercy to stay to corporate gutuika corporate I have already come to know what mean with corporate no nonsense guku gutiri na ithako igutiri muthako ntukira wira ni ni ngurihe we ikara line yaku ni njikare line yaku twarikanire uri hagwo ciringi 10,000 itagiri ciaku 10 twarikanire we wikago u we kogo we wika stay in your line stay in your line I stay in my line twikara uguo higo ciothe ni ukuga ni ndaria uru but that the fact o mundu arute wira wake na kiro yake o mundu arute wira wake ni na ndute wao wakwa ni gucaria mbeca nigetha ndikana kwagire mushara niguo nawe waku ni wake ni ndute wira nigetha nawe ugakiona mushara waku ndikio ndakine kuga atiriri don't wear baby gloves we are not needed yani ndukanekire gloves cia kana gloves iria ndingikira cia kana ticio ndingitumira hari mundu mugima I korwo ni mundu mugima I deal with her in that way tondu ni urenda kudiru nake in soft way ugacoka ugakora iyo tio fareria umogire gera fara professional icon document nikio ndarikire kumenya ni ukoragwo na wakiri athomere tondu hau ndio ya ndari haha ti hega haha ni hega haha no
ha hatihana wega ngahota gutaurirwo kuri itakota gwitaure nigetha ndikehinge ndikekire karigi na ndakwira ni maundu maingi ndathomire hindi yo kwahia matumire njukire kundu itakomete ndakomete ngiona we wamenyete guthekia andu na gwika maundu mothe kuruga ukenia andu kuona kuhoreire kuona maundu mothe matiki ndukinguka kitane muturire-ini wakwa no ndacokire ukakumenya tiguo andu na magiguthekagia ni megukuria ni megukuria na ni moyo kukuria na makurikirie na ni moyo uria mangika makuria makurikirie mathondekaga ginya WhatsApp group for example aci twathondeka WhatsApp group ya kunina nguru wako ona hena mundu nida na host andu haha I agree with what murage ni to ni hostaga ati kwina andu mathondeka ginya group makoiga na ni agikuyu aitu makaiga the next business toranina ni yang'ania bas Thikuci ukerekerwo magatiga ni wathie thi. Ni wathira. Na hindi yo githie thi ona ndukwititie. No uria social media marero marona wewe imuru. Marona wewe tutifatire kuthie gwaku. Marona wewe tutifatire kugura indo gwaku. Marona you are so bad. So that tutigikura indo gwaku. Kwina riri na ni kwenda cokie kiure giki. Kwina andu ringi mangiuga ni you are ungrateful ati gikuyu nikio gikuoete uguo gikuyu nikio gigutuite uguo kuringa na nikio that truth na ndurarega kwi andu acio marutire Nyeri Madehe Nairobi majaga manginyia ha na no marenda kunina no ri ukirwa ati uriga ati uguo uriga macoke meiga ati ndukumandika ri maige ni rona nduracokia ngano ngurie kiuria he batori kundire ngendo wakwa kana he batori kurire mwana waku ukiendaga agatuika thahabu ukamuthomithia cukuru cia goro ukamwikira maundu mega ukamuhoera mahoya maingi nigetha agatuika kindu kiega riria agakura anenehe athia geke maundu mega na maundu manene ri wanjie kumumena ukionaga mwana wako fatire kumuoya ndimurekie ri there is exactly tondu mundu twaria na we oguo ri is my brother is niwe uginyita uria ndirauga na ihenya amenye mundu ndienda kumunyitira ndimucokie fa ndimucokie fara it's not long na kuria ndahitia ri gaka ndimera kanikana we mundu na no uhitie ndi mundu na no hitie no kuri mundu hari cwino ri ari nyita kadoti kanini karia tutirethire augi atiriri araugire kana arekire riu maundu mangi umatigagira Ngai to no nginya warie twaheirwo kanwa gaka nigetha ukirage waheirwo nigetha wike mugi no menye no karia maundu maria we urona magithi na mbere matrathie wega haria kabu we ukimenya kuria gukihia ri yakaga matrili tha ici ndina blood cigana cia matrili ndina pocket spring ndina orthopedic ndina form ni cloud form na ndina Nobel ndina 4 blood na ciothe ciakagirwo guku that's a local manufacture tukoma how tukathi head of it tukathi head bed sheet tukathi head of cover ciakagirwo guku ciakagirwo guku fan coria ndakaga ri tiguo ndiraka thaici tumundu athiaga na akorete machine icio kwahia ri ndacoka China kugura ri no nginya ndingiaguthiria cia kiri ndirarehe ndareheri ndeuria riu ndirenda kwandikana no na thai ci twarie for sure for the fact ndina mawira nyaga ci ndina no ndari gugwanjia ku ndenda mundu wa drawing ndenda andu a drawing ndenda andu a operate machine and ndenda engineers. Those people I need them. Ni mwaba kurora uria twandika ku social media mukiandika andu nduraga muno gwaga kurora gwaga aja gioka kuria wira kwa Modern Furniture ni ureka ona mitugo ire go na online tari ngugi maita maria ngoretwo ndina charges social media ri ni meri hindi ndirikanaga ndari China ndaririe uhoro wa thaburia ngigera bareta ri njega na ngi apologize this is the second time on why marakuhura ri matirari kana hindi manahura mutumia wakwa atehitie akira gwekire gitenge no ndugu baigaga no umatingirikana kuria manahitiria no ni makona haria ndi mahitirie matikwenda ku balance we don't balance we tunaona hapa babaya tu hapo ndipo tunataka kugo hau niho turenda tuguthe na nikio ndakwira atiriri branch ya Naikuru ya hingwo niki ya hingwo no ndu andu a wira
Okay, ni weka wega niguo ati maraguthira chini no kiria atiriri kindu gitagwo analysis ngithii kuiga branch na ikuruthi kite analysis jigana ya kibiashara taru rent iria turihaga Nairobi ri ndeciragia tona ikuru ni city ri ona ku big market itiuranite muno no ona digwiciria hena problem no problem ria ndamikire nene ri I think Goge andũ aingĩ customer akwa nĩ aciari nĩo matongoretie na go support nĩo manginyĩtie haha andũ arĩa aingĩ twendagĩria nĩ aciari gwakwa so mũciari ũcio rĩ nĩ anyotokaga hwainĩ na nĩ ndaiga handũ hakuhĩ na harĩa hanyotokagĩrwo no anyita na hwainĩ ũcio rĩ of course nĩ ararĩ na kamũndũ ni akahota guka modern furniture muthenya ũngĩ na ndoikane ucemania na kamundu gake haha dikano anyita so I come from that even the location of the business the location of the business was not correct was not correct in capital letters haria ndamigire akoro tarutha icio ngijirathi njige business yakwa handu hatari handu family itagiuka ndingihathi uyu witu handu ati ndungithie na mwana waku na family yaku no ni jwe tikundu guothe ungikuma family yaku tikundu guothe tikundu no kugutia andu tangingira iguti andu tangingira ona ni uti andu tangingira no andu tangikuwa family yaku hau ni ndirona ndingingira na family yaku ari ndikithie kuiga biacara sure niguo Torumenya rukumenya tau ni njokoraga bushari ciakwa cia andu amwe cikoraga cia andu amwe wakora irabu cia andu amwe ni irabu ibataire gukorwo cia ciothe ndingithie nyone ati ngari uria cinyingi nene irarugama hau njoke njige biacara hau ndinamba gwika kindu gitagwo analysis ndamba kuona ngari iria irugamaga hau kwina andu moigaga ati ni kuhara waharire ati nikio atumire ume na ikuru na no wega tondu atiriri kuhara na gutonga ni kindu kimwe na no ni part of the business that's a part of business no ndiekaga maundu macio nigetha mundu cio ngiamenye I am in business okay mundu uria wingiraga modern furniture ri niwe uikana ni guthina kana ni kwambata modern yabatite kuma haria yari taru tutari growth ya modern furniture ni kuma ya modern furniture ri kuma haria twambiriirie twajirie nyire tuikarire plot ya 50 by 100 tugiuka Nairobi tugikarira 100 by 100 kurahia turoka turaikarira 3.5 acres nicio tuikarire thaici hena growth na hindi ndwai na kiganda kia dia kiganda kia godoro na by the way mwirori ngiuka guku kambuni kwina ikondoro tithondekagwo na githondekagirwo ku guku githondekagirwo guku gitu what I want to say ni ati uhoro wa guthina na gutongari ni kindu kimwe na guthina ndionaga kuri mahitia ta riu ngurie Ngugi ni ukoraga na nikio njiraga Ngai he ugi no menyo utume njeherie mwitio rumena ngoro-ini yakwa nikindauga uguo tondu Ngai ni atuhete miri ino na ndanarorera andu aingi marathimitwo mari na indo no mahoreririo ni miri mbeca igithirira mirimu-ini iyo so njiraga Ngai kono njehererie indo icio ri no uhe thayu ni kwira ni nguhota kuruta Ngugi miaki yo irira ni miaki itakoretwo ya muthako ndidati thibitari kakoma thibitari ibataire kwira Ngai na ndori pressure na sukari na ndiri niona bana ndori ka ucio ni Ngai mutheri icio thi Ngai twari horo ria yo niki gidi ai batara riu gikiuga ati murage ati ndari kindu ri nie ndira ku prove ati go prove ri ati onage ati nda ku prove ri ndiri ati ndina kio nigetha ngoni ati uria hana kana kiria ndirathi nakio I'm not that ni ndira go prove ri na riri woka modern fashion wona quality giti ni ukuona kiega wona giti kiega gikondoro ni ukuona kiega ni ukuona ndubi njega that's the proof dina complain ya client yakwa na client yaku ni akenu na client yakwa ni akenu
na andũ aya itũ rĩ no ũrakora rĩ me nduka-inĩ rĩ matirenda kwaria na customer na nĩ wandĩkire ndai no horo kana kũgũra mũgeni akandĩha mũico wa mweri akĩmenyaga atĩrĩ we are in the world of competition mũbira ũthakagwo ndagĩka 90 no nĩ gũkoragwo na mũndũ wĩtagwo stab na rugarugaga nja wa kĩharo ndagĩka 90 etereirio noge igacoka ikongererwo ndagĩka ingĩ 6 akarugaruga akongererwo rĩngĩ ndagĩka 1 na nĩ ongagĩrĩrwo ndagĩka 1 na oka na akahura na akahe timu ucindi wanyita ũguo noguo njĩraga aruti akwa wĩra mũrikanae twĩ kĩharo nĩ inyuĩ mũtongoretie nĩ inyuĩ mũrĩ ligi mũrĩ ligi-inĩ na tondũ nĩ inyuĩ mũrĩ ligi-inĩ igũrũ rĩ tigaga ni kuona nĩ inyuĩ mũgũtũra hau igũrũ no heo mwe ũyũ sabu aroria atĩrĩrĩ we wĩ thĩinĩ ũrĩ noga thaa cigana ũrĩtekwo nĩ mwenzako thaa cigana niĩ nyingĩre nguonie nĩ njũĩ gũthaka this a favor Ngai atuhete tukendeka kuri andu tukendwo ni agikuyu itu tukendwo ni ruriri ruothe rugatwenda niguo oruri rwatwenda ri rutikende gutucokia na kuria rwaturutire nike ituhurage ciana citu tugicicokagia na mucie na ndacoka ndanyita waigwa ukiuga atiri mutiri muruta mekaga mistake that's a true mundu oro wothe ni amekaga mistake rĩu kĩrĩ kiugige ni atiri nĩ twendie furniture rĩu ndenda utaririe mwĩrĩ ni atiriri mundu ngĩoka gukwa modern furniture niki ekwirigirira kuona akwirigirira kuona ite mundu ngĩenda kugura gĩtĩ oke agure kwa Modern Furniture Pacific na to nginya oke kugura mundu ni yoka kindu gitagwo window shopping wambe wirorere niki kirendio twendagia ite mattress na indo iria ingĩ ciothe na ciakagirwo ku ciakagirwo guku no ndimere matikananyitithanie na mundu toguo maratunyitithania uyu umire agithina uyu umire guku agithina ithuĩ nĩ ithuĩ twetwarĩte mũroimire kũrĩa mũrathina nĩ ithuĩ twetwarĩte tutiahũragwo tukerwo ũmũthĩ ndĩrenda ũthi o mũndũ umaga na kũrĩa umĩte tuga ndwetagio mbeca kĩa hinya so ũkiuma ndũbataire kwanjia haro ndũbataire kuma tondũ no wetwarire rĩ ndũbataire kuma atĩa weyendeire no horo wĩgie ndini nĩ ũndũ personal ũcio nĩ ũndũ personal horo wĩgie mũndũ tarĩu no ũthiĩ kĩrĩa ndĩkĩtie kũmenya rĩ we waigua gũthiĩ Idi Sunday mũthenya ũcio ũngĩ gũthiĩ Catholic mũthenya ũcio ũngĩ tũhoyaga Ngai ũmwe that's all haya mundu enda guko no akore giti ugenda kugura giti kiega uke guko no wike window shopping ugure giti kiega guko kwa Modern Furniture Pacific na twenda giti cia mirigoro yothe recliner ici ingi sofa set kila kitu cie guko ndo cione number 2 ni twendagia ikondoro aiko wi hau uguo ni ukwenda gikondoro thutha kugura gitanda guko kwa Modern Furniture Pacific twina gikondoro kia cia mithemba ngurani otogo toko tugita no uke ukorwo ukirora ikondoro guko no ugure gikondoro kiega no ugure duvet kumoro guko kwa Modern Furniture Pacific and it is one shop waingira guku nyumba no gure coffee table no gure dining table no gure ginya furniture cia office woka guku one stop shop ugeka indo ciaku ciothe cia nyumba cia thiini ukainuka ciothe na tugaguka twikudeliver the good thing about Modern Furniture Pacific no ukio make order ya gitikiri urenda to ginya ukurire cia showroom no ukio make order na warike ku make order ukorwo ukigura indo ciaku nigetha ungiashua customers atia a Modern Furniture Pacific ndingimashua ndimenyihirie atiriri niyo manginyitie haha we wanangurira kindu Modern Furniture na we urabanga ukangurira kindu ngutura ndimunyihia na kuria ndihitagia mukandikagira we mundu ndi mundu na ndingituika mwihokeku maundu-ini mothe ngugi so mu support uguo mutwite mu supportete muthina mbere na gusupport uria mutwite mu supportete ni ukorwo mundu angi support mundu wao ni akorwo akimenya iria ngainuka ri ona ni no hote kumukaira na njigwe uguo niguo ndingimera kia muco biũ rĩu thaici wina vacancies wina cio no wende to apply ndina vacancies ndina cio cia mawĩra ndakwĩra ndina department ya engineering yoshori wa indo cia furniture aria mathomeire ni njui kuina makoleji ni njui kuina mashukuru we just apply mundu akiapply eguthi website ine kana eguthi ko ukiapply wira gwitu ri njira ikoragwo ihuthu uguthi
email-inĩ ya Modern Furniture. Modern Furniture Pacific Limited Company. Utume CV yaku hau. Kana ni tukwandika namba ya thimu hau ndimi offered ya HR ya uko kwa human resource tondu wiho na mbere mubataire gutuma na WhatsApp ugatuma CV yaku hau CV yaku ri no ituteithie muno tondu tukwamba kumithoma na ithui he andu tukoragwo tuhete kibao mbele mundu wothe munini na nĩ twathĩrĩrio nginya Mũgĩkũyũ nĩ abatie ku apply ndauga atiriri ni mundu wothe no ni tukurora mitugo okay hau tuiguithanie ni tukurora mitu to ndikwenda ndimaheneria haha mitugo ni twirora CV yaku ihana atia first priority tukuoya andu a miaka 30 gucoka na thi ono gikorwo ni uthomete college ukarikia na nduri wona wira handu acio ni andu aria twambako kibao mbele wakiri twina department ya turahingura ya kufundithia wira tugu madarari hiyo twafundithia mieri 6 wi ungiigua guthii kwanjia gafanicha gaku ri no thie wanjie ndakuonia ki wira ndakuonia wira niki ndauga uguo guyo wa Karanja spring sheet ciumaga guku fiber sheet ciumaga guku iria mabundi matumagira so ono gikorwo gitigiti na guru gwakwa ri na ka benefit ringi gitikiri ogurire branch ingi kana handu hangiri ringi hena ka fiber gakwa kari hau hena ga spring ga giti giakwa kiri hau so ndirona ari thina andu angiguteithika na ndirona ari uru kumateithia mateithike no wi uri hau no wende kwiruta wira na at least ukorwo wina wendi ti kuringiririo wina wendi wa kumenya wira tutingioda kuya andu ingiro rimwe no nitucaguraga batches tute 10 turikie angi 10 maingire merute marikie angi 10 merute maingire marikie tuthie na batches tuthie kahora mathie makimenyaga wira guti kindu kiega ta kothi ya moko tundakuta kothi ya moko muthi no mirire maisha maku mothe ona akoni ngidana ruta na magathi na mati gucokia ngatho ri njui ngai uyu iguru ni we rihaga na ni we kuriha akiwe muno makiria beautiful no nginya tha ici ri mere ma apply wira ndinaguo bado okay branch ya Nyeri ho iho na tuna branches cigana riu tha ici tuna branches igiri no twahingura branches ingi mugwanja county ya Nairobi very soon and next month ni njutu kuhingura branch ya haria Kihunguro next month ndamya tukuhingura branch Mombasa Road next month ndamya tukuhingura duka haria Windsor pale ya Kiambu Road icio ni duka iria tukuhingura next month thasa icio ni branch ithatu iria ikuikurwo mweri uroka wewe hau we ukwiririe area icio to nginya ukage ringi factory kugura kindu gya kuku kugura kindu gya kuku we wirigagiria kuiga wira wa mbao ni tukwanjia kindu gitagwo mass production kindu mweri wa gatandatu na twanjie uri he kindu gitagwo minimum order quantity ati ni ukugura furniture no hote guthii gu compete na Modern Furniture okay tondu uri arendia no guo nawe ukorwo kindia kana ukonginya ukindia goro niki tondu ukire warehe wauga ni ndina kwe wahota kubagain power yaku nawe wahota gukinya kindu gitagwo minimum order quantity nigetha tigathukie thoko nigetha uhote guthii kuiga gatukana hau ithu turi akiari Kleiner itiakagwo ni andu ingi na bado turi thaici hena indo nyingi mutuko tugiaka na tugiciaka na wiki tondu twina machine nigetha wewe hau wirigagiria kukaiga wira wa mbao ri na nduri food na nduri na idea ri no wanjio nduriku ocio thank you very much tondu agwitikira gukona gwitikira gutheria ni ona ni nguga ni wega tuithuthuri tikira tugithuthuragio ro uguo mundu iga statement mundu gakimithuthuria na wakorwo kimirora uguo mundu ngenda kugura tuhe namba cia Modern Furniture Pacific mundu ngenda kugura kindu mundu ngenda kuhura thimu mundu ngenda kumiki order nigetha atiri story kiririe namba citu cia thimu ni 0748 48
6829 kana 0716 33 5555 icio nicio namba citu cia order ungenda gutwarithia kana ku request wira Modern Furniture Pacific na kuoni uguthie email-ini itu Modern Furniture Pacific inyitanite gmail.com uthie request wira na kindu gitagwo CV yao yaku uthomeireki na korwo muno makiria no tuone andu aria marikitie thukuru aria matai na mawira mundu utari wona wira handu hangi akorwo niwe wamba wona kawira enyitirire aume kuri muciari ucio niwe ndingienda moke mumufundithie wira. So thank you very much Mr. Murage nitondo wa gutheria maundu macio mothe na once again tugo Murage aroiga guti mundu tahitagia na kaiga customers othe ya Modern Furniture Pacific karibuni sana guku gwitu kai guku nigetha mukoro mukigura indo na maundu mothe no meguthina bokoro makiagira na tukacokia ngatho cia mwanya muno. Thank you so much bwana CEO. Asante sana. Na tukwendirie maundu mego na branches ingi ciguka na ria mekwandikwo mawira na mirango ire kuhinguka mwitikire guka guku nigetha mugure indo icio twa mwirira na maundu mothe no meguthina bokoro makiagira. So thank you very much. Asante. Ni ndakena muno ona gwitikira guka kwaria ri ni undu mwega muno na kwaria na ithui na ni gukwagira maundu makwagirira. Thank you very much. Tugucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ucio etagwo Mr. Murage niwe CEO wa Modern Furniture Pacific na twako tugitari imwe cia product iria ciko cikendio guku na niwe gocere guku kana hore na mbeca twako hehu ya thimu nigetha ukorwo kimeke order thie na wega tigo na getikagire tu na hindi wengi ni Jezo wa Karanja MC Mubui wa Mbere ya Marigo ni wega.